Arimi mwena wa Nyandarua makoretwo makirima mitito-ini ya Ragia, Kamae, Kinare, Njabine, Kibũrũ hamwe na Geta na Mũtarakwa, na ona thutha wa minista wa maria maturigicĩirie Aden Duale kwiranira ati muingi ni ugwitikirio kuremaga mitito-ini, mutaratara wa ugai wa migunda mwena wa Nyandarua ni uracukirwo gukorwo ugumeirwo ni ngukumio, ni undu utumite arimi kuria maabitha wathani wa matura o hamwe na ruhonge rwa mitito gwitana giikaro kia naihenya niguo gutabanio githurano kia arugamiriri a kamiti ya aria matungataga mutitu. Community ni agirire gukorwo igitwo ni CFA nigetha merwo the amount that they are supposed to pay. Tondu riu nie ndakorwo tutigwitwo mucamanio na ndirena bata na mugunda, riu we woete ni ugucoka ujitie 10,000 ujitie 20,000 nigetha nyone kamugunda kariku karia. No korwo ni twitagwo ta community tugetwo ithuothe at large tukerwo turendwo ciringi 500, turendwo ciringi 1,000, ni tukuhota kuraise o mundu ni agwibanga ahota kuraise 500 nigetha one plot. Migunda ino heanagwo utuko gwikinya rucini warora andũ arĩa mahetwo migunda vakti ugakorera nginya angĩ matabatie gũkorwo makĩheo. Koguo nĩ turauga macibu nĩ maingĩrio mũtaratara-inĩ ũyũ nigetha mũndũ arĩme mũtitũ, cibu wa kwanyu akwandĩkĩre marũa ugatwarira forester ukaheo mugunda mũtitũ. Maugite aingi ao makoretwo na wendo wa kurima mutito-ini no indi makaga uhoti wa kuriha mbeca iria cikoretwo cigitio ni kamiti iria ikonainie na mihang'o iyo. Orire mucamanio wa arimi urariirio muthenya ungi kuona aria maracukirwo mahitia ni matirite. No gwati uria wiho ni andu maigana ona aria atongoria CFA na makamitua ni gikundi takia wiki nai mekage nakio uria makwenda mahe andu atano migunda magakora nao mena migunda ta 50 maraneana na njira ya mahaki. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.